kaunti-ini ino ya Naikuru ni ukionekete gukiongerereka na njira nene na makiria gicigo-ini kia Bahati na kuria kanitha umwe wa Joy Praise uraikorirwo ukihofanirio ni ekinae mathaa-ini ma utuku riria etikia aya marakiri kesha-ini na gukorwo magitunywo thimu oro ndomwe na mbeca gukiri uguo aikari a gicigo giki ni makithingatite honge cia ugitiri gukorwo makigacirithia miriongo na miongororio ya kuhitana na ekinae aya itemi-ini ria gutigirira ati ni mahukia ciiko ici kuona ati tirio rita ria mbere ria muingi gukorwo makihofanirio na kuhithukirwo ni ekinae. Ni riboti tukiharireirio ni mwandiki Ng'endo wa Njogu. Teri nuongererekete matũra-inĩ ma heshima wa dini ya Kiamaina gĩcigo-inĩ kia ũmbunge kia Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru na kuria arũmĩrĩri a kanitha wa Joy Praise ũrĩa ũrĩ mita nini kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Kangoto mekorete hatĩka-inĩ thutha wa kũhobanĩrio nĩ ekinaĩ metharĩte na matharaita ta mĩcinga na marohio mathaa-inĩ ma ũtukũ marĩ kesha na thutha ũcio gũcoka gũtunywo indo ta thimũ na mbeca. Kwa majina yangu naitwa Samuel Waikona. Tulikuwa na mkesha hapa Joy Place. Na tukiwa kwa kesha wakati tulikuwa tunaendelea kumsifu Bwana, kulikuja watu wakaingia kuna mlango wakiwa kama maaskari. Walikuwa na buduki, wote walikuwa na mabuduki, walikuwa wanne. Walikuwa na mabuduki na mapanga. Sasa sisi wakati tulikuwa tunaendelea, sasa ndio walikuja wakatuambia ati tulale chini kila mtu na kila kitu mtu wako nacho akiweke mbele yake, utoe simu, utoe pesa. Kiaria na andĩki a mohoro muthenya wa kiumia thutha wa kurikia githomo kiao etĩkia acio maugĩte mahobanĩirio na gũkomithio thĩ makĩria ma ndagĩka 30 gũkũ magĩthiĩ na mbere na gũbũrwo indo ciao makĩgũthaguthagwo mĩtwe. Hawa watu walikuwa na ubaya mwingi sana, walikuwa wanapiga watu na panga. Mbĩrĩria kanitha ũyũ maigĩte matũra ma Kiamaina gũtikoretwo na ũgitĩri wa kũigana amuti maita 5 kana 10 ciĩko icikoretwo igĩtabanio mathaa-inĩ ma ũtukũ. Rĩu gĩkundi gĩkĩ gĩkũhoya thirikari ĩkorwo ĩkĩmateithĩrĩria nĩamu ekinaĩ aya makoretwo magĩkĩra nguo cia borithi na gũkorwo makĩiya andũ ikaria itũra rĩrĩ. Miwa na wakola usiku wa kuamkia jana na hao wakola walikuja wakiwa wamejifanya kama askari, walikuwa watatu, wote walikuwa na silaha za buduki, mapanga na mavisu. Ikaria gũkũ maraikara na haho na nikio moete ikinya kũhoya rũhonge rwa ũgacerũ kũmateithĩrĩria kuona matingĩhota gũthiĩ wĩra na kũmahoya mamateithĩrĩrie nĩamu maabitha a borithi magĩthiũngũka mathaa-inĩ ma ũtukũ kwaya gũkorwo gũkĩninanihia ekinaĩ arĩa makoretwo makĩũrũra gũkũ. Serikali yetu hapa heshima itupea ulinzi. Kusema ukweli hawa wakola kama umefika mahali mpaka wanaingia wanakuta watu kwa kesha, wanaingia mpaka kwa kanisa kufanya mambo mbaya huko ya kupora watu. Kusema ukweli hiyo si jambo nzuri. Sasa na kuendelea venye kumeharibika hivi, waanze kushika hata siku masaa ya usiku. Hata kama watavaa uniform wavae za nyumbani tu watembee huku, watakutana na watu wabaya. Kuna watu wabaya. Najua wamejihami, wataweza kuwajua. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu. Nĩ ngatho Ng'endo wa Njogu nĩ tondũ wa riboti ĩyo njega. Tukiume kaunti ya Naikuru tukĩhiũka nginyagia kaunti-inĩ ya Gĩthii na nĩ atĩ wakiri Danston Omari nĩ